Thutha wa gukorwo makirwirira kihoto kiao kwa ihinda iraya, riu njamba cia wiyathi maugite mari na mwihoko wa kwamukira marihi mao hari hathara iria matungirio makirwira wiyathi wa bururi wa Kenya. Makiaria mari mwena wa Kutus kaunti-ini ya Kirinyaga, njamba ici maugite thirikari ya Ndagitari William Ruto na munini wake Rigathi wa Gachagua nimegukorwo magitangikira kiro kiao na makorwo makiriho hathara iria matungirio. Na riria mundu amenya nimaigua Ngai ni aturehera thirikari yake. Riria moigire uguo nie ndambire kwandika marua, ngiandikira Vice President marua mweri 10 wa 10 ngitwara gwake makihurwo mihuri ni undu wa kuga hathara inyitwo baru na kuga atiriri tukire tweke we urari toro urahithaga karigo gaku ati ndugateme tondu ndugu support mau tondu ndirona ta kuri undu wina njira. Menya riu ni agitwari ti 21 trillion ona itirero ni kana chiringi kana ni ndu menya iwega ni 364 trillion British pounds. Mongereire kwa ihinda iraya makoretwo magithiurukio ni thirikari magatigwo magitangika, amwe ao matari na gwa guikara ona thengia wao kurwira wiyathi wa bururi wa Kenya. Tutekwenda utinda tukirwa ni tukubewa mbasari, turende ithue twirutire mbasari murute mbeca icio tondu ni muthungu waturibire athara. Mwagirirwo ni mutunengere akihitu nigetha one ithue tukora tugiteithia. Riu ni moritie munini wa mutongoria wa bururi Rigathi wa Gachagua gutetera ciana cia mau mone igai riao na kundu mangiikara. Mundu gwitwo Gachagua ndi mucokeria ngatho, aroigire ni mwana wa mau na nikuo ngwenda anake itu metikire ni ciana cia mau matagwitigira. Aroiga ni mwana wa mau na ni undu wa gitumi kiu ni metikire tucainirwo mbeca iria twiteirie. Riu ona mbeu njithi aria aciari ao marwire wiyathi maugite no nginyanagia onao marihwo ni undu wa kio kiria maithe mao mekirire gutigira muthungu ni ehera bururi-ini. Ayuthi merwo ni mau matigecirie marerwo ao ni mungiki kateguo kana iria ingi ndicenere gwegitwo atia. Mau ni mundu wonthe ithe kana ng'ina kana sowe ari muthito akirwirira wiyathi uria utwikaritie avo munthi. Riu tungiboeta thirikari ino ni ya mau itucainire mbeca ici niguo mathina aria mekuo mena ciana citu na family citu mathire na bururi uyu gucoka ugacire. Handu-ini ha Kameme TV kuma Kutus kaunti-ini ya Kirinyaga, njitagwo Wainaina wa Kiarie.